Nĩwakiuga gĩthĩna. Igue atĩ ndangĩmuongerera. No we nĩarenda gũka gwaku. Mami nĩkĩ no ndĩmuongerera no rĩu kũringana na ũrĩa mwahanire rĩ. Ngũgũteithia ũthiĩ ũhe mũirĩtu ũngĩ. Igue wĩiru ata gotumia makoma mena wĩiru ũngirigwo nĩ ta wandu. Ngũria atĩrĩrĩ rĩu ndũngĩndeithia atĩ nĩngũteithia mũhiki ũngĩ. Kana agũthiĩ atĩ hau. Rĩu nĩtuonete ĩngĩ biũ. Ũkona mũndũ ũcio aramũteithia agatwaraga mbeca mwena ũyũ ũngĩ. Ũngĩgakinya handũ ũigua ĩkwĩra kuma thaa ici ndirĩ rĩndĩ gũkũhikia no nĩakũrĩte. Nĩkũ mũthiaga rĩu nĩkĩo tũiguaga ruo. Naigua tarĩu ngũria atĩrĩrĩ nĩaraigua ruo we akĩaga kũruta kĩndũ kana rĩngĩ rĩrĩa ndathi kũu ndirĩ na kĩndũ no we ndaraigua ruo agĩũka gwakwa ngamuhe ndũmĩre cia nyũmba ndĩheithia kĩ nĩkĩ inyuĩ mũtaiguaga ruo nĩmũgũrire kũrĩa angĩ matoĩ kũgũrĩra mũndũ nguo. Ona maga kũrĩa nyũmba hena kĩndũ kĩngĩ magũragĩrwo. Takĩ ũguo. No matitaraga icio. Nyũmba nĩguo hote kũmũrota wega. Saa thengio kĩgeithia andũ erĩ atatũ. Thengio. Nĩwakĩigua. No maigwĩre Triza. Apothikĩrĩria haha. Apothikĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ. Apothige message nĩ ngwĩre atĩrĩrĩ kaũndũ kamwe. No menya tarĩ ũguo rĩ. No njũke gwaku. No ndũrĩ mũndũ. Njũke ngome gwaku. Kũringana na ũrĩa ndĩrona okay nĩ tricks kũu rĩ. Ũgwĩre mũndũ ũhike na thirikio nĩ wĩtioneki. Rĩu njũke ngome mũthenya ũmwe wa kerĩ rĩngĩ wona mũndũ. Wona ũndũ maũndũ marĩa wĩkaga nĩmo matũmaga ũgakinyĩra hau mbere. Rĩu no njĩke wega no ĩke wega rĩrĩ rĩngĩ rĩ ũtuĩkire mũndũ ũrĩa mũtu wakwa tarĩ ũrongereirwo ũgacoka ũkora. Wageithio nĩ Joyce kuma Soweto aranjĩra atĩrĩrĩ geithia ndani mũno niĩ Triza neke kabogo mwarĩrĩria debate iyo niĩ ndarĩ na mwanake ũcio oka ngamũhe kila kĩndũ no mũthenya wa nĩndakinyire handũ ngĩbutwo wĩra mwanake akiura Triza ndacokire mũciĩ thanks tondũ Ngai nĩandathimire ndingĩiga mũndũ gwakwa. Nĩkĩ mũkwa mũhano ngĩkĩrĩria ngwĩre no mwagĩrwo ethino mwena wa Naroko nĩratwĩrora mũno akanjĩra atĩrĩrĩ akanjĩra Triza geithia ndani mũno no mwĩre atĩrĩrĩ ingĩigua atĩ he mũndũ ũroka gũkoma gwakwa ingĩmũcina maĩ mahinda kana kũu gwakwa nĩ sawa tira thĩna haya Samukora John wa Elementaita akanjĩra atĩrĩrĩ ethino wa mũtambo mũno na ratwĩrora mwena wa Elementaita gakora Virginia Kang'ong'a akanjĩra atĩrĩrĩ debate iyo ĩ sawa mũno no gĩthĩtithio no mwĩre atĩrĩrĩ to nginya ndĩhe nyũmba atĩ nĩgetha nduĩke ndĩrakoma kũu. Alafu Virginia Kang'ong'a nĩguo arauga Gĩkũyũ television akanjĩra thĩinĩ atĩ karibu atĩ ndĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ television ndĩ gũkũ mwena wa Iganjo ngeithire Triza mũno mwĩre atĩrĩrĩ atumie kanua kau hau no igĩrĩra kui mũno hau no igĩrĩra atumie kanua kau hapa umekelea tumia hiyo kanua Halo Gĩkũyũ TV Halo Gĩkũyũ TV hau ule hapo sio mimi nimesema umeigerera ndio katoro igano wake sikuma ndodora ugateregeithia ndani muno tamwire ma akire tanduma nama nema nimuregagira kwende nimuregagira kwende niki muregagira kwende niki eke ngwire atiri Triza ndakwira atiri ha o wega nona kuringana na ure taru weri tuge no ndugutire mundu ngena gutura tari mundu ketha batwae nduma batikauge nima
Halo Gĩkũ TV. Halo Gĩkũ TV. Halo Gĩkũ TV. Ati gutiri mundu ungenda gutura riri ati uguo ati akinya gitwe oi twendi ngai akinya that oi thate ngai ngikereria bothikeria ati oi fote ngai ai ke wacereirwo ni guka no na kana uguo ri ni muthukagia kahinda kanyu no na kahinda kanyu ni muthukagia riu unywe thakame. Halo Gĩkũ TV. Riu unywe thakame ati niguo nyone mundu ni ukanywa thakame ni ugoko karia gwakwa no yakinya muthenya wa kuriha nyumba ukoya gwithagwo ati na Gĩkũyũ ukoya ndiro gathi ukandigira murigo ningi ndariha ugoko kanja ukoko nyumba na pitia hapo niki ndurihe nyumba hote kungora no gwiraga atiriri minyaka ndigana nagio no anyita no ko we no wina munyaka wa kuriha nyumba kana no korwo gwakwa ri ni kwamba kwa hinguka nyumba na ringi musara wako tari kwi mundu ona musara mwisho wa mweri mwisho wa mweri wake ni mweri 18 ona ndukirihaga nyumba ngireria mwikaga atiriri tari uthuiri ugakora musara wakwa ri nyonaga mweri 18 hau uguo ugoka tukaria njuiri akagua kakaratu ndathi kwa maitu kwa mami mami ni murwaru sigakwa sigathi no ndoka gukoma gwaku ri ati nwenda nyigi mbeca ni reke tobe tu. Halo Gĩkũ TV. Halo Gĩkũ TV. Yes. Nani ana kumako? Na kitu moja hapo. Ura kirili. Ndio kama hapa nyumba. Na hapa ngapi ndio? Na hapa nikima mbele yake kete. urehe tokeni Na hata kujoa mori. Ndio na pita kwa nyumba. Au ndio biwa hapa. Ikiuga atiriri ara undarenja ikiuga atiriri asa nani ngamenyaga atiriri sorry ngamenyaga atiriri mundu wakwa ri agiriirwo ni kundeithagia kuriha nyumba na ndirirutaga gia kuria we ngamenyaga mwico wa mweri ndiramenya ndirarihirwo nyumba no hapo kaya pia bibi yake nyumba yale kwa bila no hapo na kaya pili komi aka ndio na igati gawo kapia ungikatirira na kuku andu maikaraga the makarang'ania ukera mundu atiriri ndikuongagirira ngiri cigana ona nawe ukeyongerera ici kama unajua mwanzo wa hayo ndio ndio kapia ngiri 20 na ni ukumenya ni ukugania ugucigania ukamenya ati mundu wakwa ni ndimongagirira ngiri ta 5 uguo kana 4 uguo mwana riu mundu akamorota kwani uguo ngigakora mundu kuu akwire atiriri uyu no uri ha nyumba na ndirege yo ngikora na mundu ungi akwire atiriri na ndurihagira nyumba uyu no urihaga nyo ure mari no ingiugire urihe nyumba ukomage Tau nä kä hetanä asa nani ngauga atirä nä må ikara thä må mwä re atirä ndä rä gå teithagia kå rä ha nyå mba kana kä no karä ha nä gå gwä kä ra kaå nä må ndå waku Halo Gĩkũ TV. Ndä rakå igua saa thengio gä ikae mä tambo-inä na iä naätagwo waigua no amenya nyuä kä rä a må ikaga ndaniåthikå rä rie munye mwä kaga atä rä rä haya taru ona ndikuhena ngerekano nene ngwena twä nae haha å guo tå rä hau må cara å mwe nawe kwa Gĩkũ TV nä ma abotige tå rä hau må cara å mwe nawe kwa Gĩkũ TV tå kahå ra we tå gathiä tå gä thiä gwetha mohoro rä nino nä å rabora
ke nguria atiriri ke ciakwa tondu tuge ndari ungiri thate ciakwa ri ke ciakwa niki we ciaku ke huiraga ku ni nie ngugura capa ni nie ngukange kugura matumbire ni ngukange kugura hegera ku wakijoire we ni ke ngura ona tutige kwikira to ona horo ati ni ndakwire ni tuge ni ndi murata waku tuthie matumbire ni uranjira kugurire twathie ranji ugetua ukauma ngatiga ndakuri ndari haraji tukioya mohoro tugithi kanitha woka ukari ati ogure soda niki ukigura ona ni no nyende nginya so nduku ici cikoka kanitha-ini cikahingwo ndona nduku ici cikoka kanitha-ini mwathi kanitha-ini ni muthenya wa kuruta gicunji na sadaka we ukarutira Ngai waku gicunji na sadaka tondu umetwija tuma hau nja ndani ngurira soda riri na ndisia na no ni tu iri tano wake oira mugo ucio hano Geko TV hano Geko TV uri na tondu ni wanjoya wanjira atiriri Triza ni ngukuhota kila kindu urenda kwiganithia nani niki ndui ndumagwo niki ndui ndihagirwo nyumba no ni urenda riri ukinyaga kugatiri yani we ndugutiri handu ungirutira ugi ati umuthi ati ana mweri wothe ndani ati ni akoma Geko TV halo Geko TV yes ndari na kumako ugisagira ata ndereti umuthi gisagire asa hiyo tigo esera yeke kono me kwena ngema kona family na mundu na mutumia na kuna arenda kuiga mundu riu rehe nguo cige ko ngorote wega i riu ni urehe nguo ngorote wega i atariha nyumba na nduri kuu ndu amenya no ngiuka kuriha nyumba iyo na nduri kuu amana ni wirio riha nyumba atonoka wako muthenya mwatiriha nyumba na wako maku mweri rita rimwe na urero urihe nyumba kigothwe kuu in fact ona neta nduka makoro maigite makamenya ni sa thegi ukigeithia andu eri atatu ukigeithia andu eri atatu Ngai na ni araigua kiugo guo ma sa thegi no agwiria mwato kirema tarugwiria kigirira gwakwa tene na mutumia tarugwiria Nagiguria tari gukora muritu agisikora thimu uguo akauga atiriri ikihure kinyua gitiruta ni gukihurira ndugithikiriria ugakora ni gakiuga ati kendo ya Samiri aro Geko kitu aro Geko TV halo Geko TV yes ndali na kumako ugisagira tadereti yo muthi mage wanira kwira ukora mundu andu matiana ina na nikio ndeuga atiriri no taru nikio muregaga atiriri ati ndigiuka ngome ku muthenya umwe tondu wigaga thimu yaku uguo ukamenya giki ni kinyua yoka ni gikuriha nyumba ucoka uga atiriri muruthi gitirutaga kindu nikai uri weko nikiriria ngwire ukaga ati ndani ni muruthi kike ndi muhurire okay riu ndurenda hindi ni ndiro tondu tuga Samini aroka hari riu Samini aroka ri ndurenda ndani okay arare ku muthenya tu thimu ya na ni mwere ekora halo Geko TV hello yes ndari na kumako Nasi analo skuma morera nitenda gusakira ndereti ino ndirona haha gisakire haya ono cio ndirona
Nyoka mufugo. Nima. Niko cia mbere metuagega mũno. Biũ. Kinyoga twarwo auti. Ngai. Aingĩrie kĩongo ũguo. Ndakari ha. Tondũ niĩ ndĩ victim. Kewe mũrĩhe. Eno rĩ. Nĩtetereire kĩmũndũ. Wewe mũrĩhe ũgũkĩria andũ. Nĩkĩrĩ a nyũmba. Ndakĩra gĩũke kĩrũmĩte na kanua. Good. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Yaani wamwĩra oke arũmĩte na kanua ũguo. Wapi? Rĩu ndĩrakĩrire. Karura nĩ rũĩ. Arũmĩte na kanua. Tondũ nĩarakũhinyĩrĩria. Akĩhinyĩrĩria mũndũ ũyũ agoka. Kwanza arute iratũ harĩa mũrango-inĩ. Nĩ ta gwake. Akambũrũkia magũrũ haha. Na remote. Akĩgwĩka cai. Arabu. Akĩweria cai. Nĩakũruta cia cai. Hore. Ningĩ wamwĩra here cukari. Kabi ũkũnyuaga kĩ? Kewe ũkũnyuaga serious. Ũkũnyuaga taibodi inoka. Wewe tinotitherũ we ũngĩhara ũguo. Rĩu tarũ kĩmũndũ tondũ nĩkĩroka no gũkĩte kĩrũme na kanua ũguo rĩ. Ningĩ rĩ. Tera mwanake ũcio mwenake hau atĩrĩrĩ. Nĩma. Nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo. Nĩma hau. Aya no rĩmwe nĩ ũnjĩra mwanya rĩmwe ũka gũtũmĩra merĩ. Haya nĩ ũnjĩraga thikĩrĩria nĩ ũnjĩra andũ mbeca cia njuĩrĩ. Nĩma mbeca cia nyũmba nĩcio ciĩruo mũno gũkĩra mbeca iria ndutaga cia kũgũra cukari. Nĩma arabu no reke ngĩkwĩre ũmenye at least wĩika mũkĩatĩka nĩ agũgũthikĩrĩria. No tondũ nĩarona mũndũ akĩingĩra kuo ithe ndũrĩ na mũthuri. Nĩwona? Thikĩrĩria ngwĩre tuge ta niĩ ndarĩho rĩngĩ mweri twerobu nĩho mweri wakwa ũkinyagĩra gũtware outing ndũratara mbeca icio. Njũke gwaku ndige magana rĩngĩ 5 ndũratara mbeca icio. Nĩ ũnjĩrĩ ndũrĩ credit ngũgũrĩra credit ndũratara mbeca icio. Na gwĩkinya mũico wa mweri ũrenda ngũrĩhĩre nyũmba. Nĩma na akorire kĩndũ gĩtue. Mũtũrĩre nĩ mũteithanio. Nĩma. Na rĩrĩ mũtũrĩre nĩ mũteithanio. Reke tũigue. Ndakauma kũu. Nĩma ndakauma kwanza ona remote nipe eka. Na wewe ti mũteithanio. Ketwambia twari horo ti mũteithanio. Aiko nĩ gũteithĩti gũkũ gatagatĩ-inĩ ngagũra irio ngakũhe tũbe twa cuĩrĩ kĩratũ. Ke ũraigua ũru atĩa mũico wa mweri wa kinya. Nĩma. Na he handũ handĩkĩtwo no nginya mwanake akarĩha nyũmba. Nĩma eka atĩrĩrĩ. Ndakaingĩre kũu atarĩ. Mũtũnge stairs-inĩ. Ndũgetĩkĩre. Wĩragwo atĩ wĩna mũthuri na nĩ mũthuri kĩruru. Kĩgeithie. Haha mũrera. Njoke ngeithie brother yakwa ĩtagwo George Karanja Gĩthũngũri Gakoi. Ndĩmwĩre ageithie mamu nĩ njũĩ toro. Nĩ sawa ndũgagĩthiĩ ũrĩa mĩtambo yaku. Na wewe wako. Mũrera Juja nĩ andũ a mũrera Juja nĩ mandani gũtirĩ no na tarũ no na reke ngĩkwĩre tiga ku ndagĩtathikĩrĩria mũndũ ũyũ niĩ ndakũhe example tuge ndarĩho mweri ndinarega no njĩraga atĩrĩ niĩ ndinarega ũhe mbeca no njĩraga atĩrĩ please ndĩrĩgũteithagia atĩrĩrĩ mũico wa mweri nĩ ndĩrĩkũrĩhagĩra nyũmba tũtikiamuya atĩrĩrĩ gwĩtia atĩ nĩ mũhikĩtie tũtikiamuya atĩrĩrĩ Halo Geko TV ate tutikiamuya atĩrĩrĩ kuma niĩ ngoka ngakĩrara na ndigakũhe kĩndũ
Digi gakora oko ni tuwe tukuithe tuithe na ndigana kwe onaki abo thikire andu eterera tiga kuhika ruotanyaga nanyaga kiria kwire wetu nduri nyaga hathi thikiriria gwire ndiga kuhe onaki ni ndirathikiriria ndiga kuhe onaki tuthie riu turekire ndina kio ndikiige gwikira muico wa mweri ri ngikuhe mbia cia nyumba ni ugakena igwe ndungiiganirira nginyo nguo ucio tu Giko TV yes ndiraria na kumako Bari era mote urai. Basu. Yele mwana adadi. neguo neguo Ni wadi ya. mose au ni mamose we chojo Yele oba. niki Onyale maeni. ni kana renda kungorota kundu kuu Atele tawe waka wako wali. Yewe ya. kere hago kago mundu wakwa arafu mbona mundu wako no egwake ni arenda umurihe yake Oneto ne waku ri. Oneto re ukate bibi nundu. at least yani tugatigwo tutaiganine ngurihira mundu ungi ukae gukoma kuu Tutokere kiare. Kendo kenere. tukeri gai hetukana ri mose tikiguana kiria Ego ni gatirire. Tukikia kete tukenere atutu. hetukana ri Tukemeni ndio tukumwega. ni sawa Tukena ndani gize tukena ndani waza tu na Anthony. Tony yani Itani waibo. na ndukanarehe Naya matopira haya waibo. tutirarehe nyumba Haya nyoba. asa tutirarehe ikwanyu Ule ukero. inyu muhinyagirire iretu muno kene ke karo nyu muhinyagirire no na reke gikure ugatirire mwiso wa mweri wa kinya ri ni ndire kuhea mbeca cia nyumba na ugiuka ukandumira mbeca cia irio ai hapana ndu nwaka na mwambia gutukua bana ugakuria ki urenda mbia cia nyumba cia irio na we gwaku na woka bado no uriria na ni urikoma na no ndiriha gwakwa tie gututuaga uguo mututuaga haro Giko TV woi tutingeiguana TV yoni haya no raihuriria tutikuriha nyumba icio tutiguciriha hapana tutiguciriha haro Giko TV kai tutingeiguana TV yaku ikiri Hello. yes ndirakuigua Hello. ndirakuigua wega tutingĩiguana mũndũ akĩenda gwĩthikĩrĩria no kunya mute unafinya mute ni hivyo una nini unasikia ndio urahiũkĩra ũrĩu tukithia kũng'orota kwene tutigũciriha nĩguo ndamwĩra nguria atĩrĩrĩ we urenda nake tutangĩkĩrĩkanĩra wega niĩ ndoka ndakoma nĩ sawa onoko nĩ ũgũkĩhe gacai no he irio ndũgĩtigie ũrimũ mũico wa mweri wa kinya abotige wĩra ngũtho wa ngotho gũtirĩ mũico wa mweri wa kinya-rĩ nyũmba yaku-rĩ thĩna ndina yakwa ũrĩhaga 10,000 ndũkĩoe 5 nĩũkũiganĩra atĩ ndũrĩ wĩra ũgĩkorwo mũndũ ndarĩ wĩra reke tũthikĩrĩrie ũrĩa andũ Haro Giko TV yes ndĩraria no kumako no ngeithi kĩhetũke na andũ arĩa ũkwĩkorwo no ngeithi ucio no ngeithi nĩ atũgeithia no ngeithi nĩtwageithĩka mũno rĩu nĩwakeigua ndaigua ndaigua taingĩruta kĩrĩa gĩkĩ ũguo ngwanũre nakĩo ngundute gũtũkũhũre nakuo ũguo tondũ warĩire ũrahithĩrĩria nĩkĩ kĩandĩka ũkakũruta mbeca haha njega tene thĩna wanyu haikire no mũrĩha nyũmba ndoka ndakoma at least ũkĩng'orota rĩ ũkang'orota gatoro ndoka ndakoma tiga kĩrĩa ngoho thikĩrĩria ndoka ndakoma-rĩ thikũ ici cia gatagatĩ-inĩ-rĩ icio cia gatagatĩ-inĩ nĩ ũkaigua thĩna warĩha nyũmba tuge atĩrĩ no ndĩ na nyue atĩa ndoka wewe kwenda nyama abotige nĩkĩta shopping nyita ikinya gwa ikinya nyũmba-rĩ ũrenda ĩrĩhwo mũico wa mweri nĩwanyita haya
ni sawa guku gatagati ringi ukangomeri ni ukuhe kindu gia kuria utawukirutita cia kuria ugitisio no akeni ni urimu no gutwara yes ndiraria na ukuma ku na John P aya ungicagira ta deresi umuthi ndira tirire ina mura ndirehaga nyumba ya wewe ya kuhinyiriria ndugacoke kuriha ndugacoke kuriha ndugacoke kuriha ithe ndumwendete na ngoro yaku ithe ndumwendete bwana na ndareha mundu ku utiga we ngomenya na kinego gwake kando gwake kando na gwake no na ndo murihithia yake ati na kuhenagia ni wenyendete ati na kuhenagia ni no wenyendete na ringi guku ri kuri na mundu ungi ukaga ku kando tutigocoka guciriha mutigale guciriha ngeithagia na ndugacoka no igwe twarika ndugacoka kuriha bas ni hau ri kiara kigeithanie thank you ndugagithire mitambo yaku riu timu thikiriria timu itu riu turauga uu na ni ciamani wao na ni gutuika ciamani wao rekeje thimu ya ni gutuika ciamani wao Reko TV oi tutingeiguana maikira kiria giaku kiria hello ya reke draga takataro ora yo kirore tare wewe ukiuno gure hatu urithio ni Jesse ndirarira ni Jesse ndirarira tondu tukita akuhinyerio tutita akuhinya Jesse tukita akuhinyerio na no nduke ni tari gituka cia mani wao wewe ndo gituka cia Reko TV yes ndiraria no kuma ku ugicagira ta ndereti umuthi Dr. Gaga ugicagira ndereti umuthi atia hii unafanya kumorota kwa wenyewe wairo kwa kwene na tukare we umorota morota fio ndumorote koma ona wewe etia remote thaa ici good etia sai no wewe fio aya doctor nawe na kweli wewe doctor na ni muhea gia kuria tukiruta kwa thuri tacio haya na ukimana goro ni wega uguo eguo no wekia weri ni ukwenda ugura marufuku ni athuri asa sawa gutingetuika riu tondu andu mahinyiriirio na riu wenda kwambia kurihaga nyumba na no komaku tariu guria wina wiki ge utayegete ku no umuthi ni wathie utige cia kuria kuu no ukarehe cia nyumba ucio ndona no ni urakuo wana ona rekaita kuri wone ni urakuhe kaundu urakuo taro ni mwende wiki ici gatagati gaka ka wiki ici gatagati-ini ri no wi kuu utire nona kinya na twana na uwi naki nima tanyitirira hau na ndukarekie my brother ni sana ke no ndona ni kwenda at least ni sa
kando kigeithia andu aria atatu niko na kwa hiyo akulia tukaona kule Chuja na tukaona kule Laikipia na leo ule tokea Nigeria tutelei niko sasa sababu bwa tokea Nigeria tukaona kule na hiyo kifeka rudi nigera na wabagi njira kaburi nigera tikimara ni saa thank you aya ndwagethire mitambo yaku aya Muthani athurita ya magiuma kumanyitirira ciana ciene ucio muthuri nona araugama ni ndimwendete na tigia nona muthuri ucio ni akwenda arorwo ndari sawa tondu ariri nguri atiriri taru athi ari ha nyumba u thai no akuma akoretwo nyumba ni sawa aforo cia mutu Halo Geko TV kai Halo Geko TV mundu agitiniria thimu no ne tari mathara ona ti mathara tutingigwa na TV yaku iki ura igoriria u Halo Geko TV Hello yes ndari ana kumako Hello yes ndira kuigua Hello yes Halo Geko TV Alice ukisangira ta direct umuthi Hello tutingiguana unaona ni ukahurira thimu ugathikiriria ni ukuigua baadaye utahurira ndukigana ugathikiriria hena thina umwe we uraturwo niki tukigukoma kwene ndukome gwaku aiko ndukuriha nyumba indi gukoma nuna siko ona uri hita na wewe gukota teine ndwakeje tipe sasa yajuira tugutie sukari ni sawa ndani nuna reke kwire nuna udahira nyumba ndikuigwa ginya guoya kiatika kinikangira nyumba ngumwira no nguri ati ndio urakuma mwe ha mwisho ha iguru mwisho wa mweri ginya ha kia mbere nyumba pisi nyumba no sina thina ni tandu twageni no gukoma kwene utari hita nyumba urakoma atia Halo Geko TV Halo Geko TV yes ndiraria na ukumako Mure Geko TV ni ndigwa ndakarite muno agero yukiru muno ni tondu andu ara maretua kana tumia kana andu ta mamuga ati no kinya ni tunda tuthie break nini awaje kidogo Halo Geko TV Mure Geko TV Tera tuthie break nini muno ni tondu ni ndigwa nginya ndigwa itangihota kwa Narisa kwako acha kusito huu ndigwa itangihota kwa Nikero mutabona tugicokereria ni tukumenya kana ni ciagirwo kuriho nyumba icio ni ciagirirwo citikarihwo Samueli wa Erikana wa mutuma kwa Jesi witanereria maguta Udure wako gagania, kuragira
Aya twacoka. Aya. Ni message ya tuthitura. By the way, na mundu shabiki witu muno. Etagwo Dickson kuma kuria BP. Mwana ata do. Watu tunawatambua sana. Dickson ni twakugeithia muno. Ikara mutambo-ini muno tondu arautira atiriri. Ati debate yo chonjo muno. Tune. Wow. Na gekira mwaki hau. Ukiubuka go. Sasa mai. Ni mwaki rekira. Alo Geko TV. Yes, ndiraria na kumako. Gisagire ndereti umuthi Michael. Gisagire ndereti umuthi. Ni araigua? Oria. Kauga atia? Ni ukuri hata ndo nothi yako. Na timokinyu. Asa ndeu gatiriri ukamenya gatiriri ni ndihaga nyumba yakwa kwa mundu wakwa. Unaona? Mwiso wa mweri wakinya ukamenya na ni ndihagira ki fulani nyumba ni ndihagira nyambura nyumba kana ni ndihagira u. Iririo kaga riu ndu wakimenya ni ate wagika tondu nyumba ne kahingo. Kuria ngimena atumia, kuria ngimakona atumia. Heria mutumia kana niki? Ni heria kana mutumia kana niki? Ambo heria kana ni mutuka ndaga mutumia. Oka gwakwa ri. Ndarihaga. No wathi gwake ri. Ni urendu urihe? Nini? Hapana. Ndio wageni ni kuria nyumba yo. Ni tondu ku Ni turakuigua wega biu. Mati gutukua uguo. Ni guti wega mundu oka gwaku ndarariha no wathi gwake nenda urihe. Na hindi o igue ri ni umutwa ni muthiite ringi tua mugathi ringi tua uguo. Na doka gwaku bas in fact ona doka na kindu gwaku. Ni urathi na kindu. Ta muthuri ta weta ndagitari atwira haha uguo ati thaici athire na mitu. Asa ati andiketwo uguo ndukatoe kuriha ona ndukatoe kuriha no wangenia. Ni marangenia muno. In fact gutiri andu marangenia muno. Tandu amaratuhurira thimu na makoya mwamu na moko nindagithika ni maroya mwamuko wakwa ni tau ni gwetha athuri igata magana meri duike ciamani wao na tuthondeke ati gutiri kuriha nyumba gutiri kuriha nyumba ni wageithio ndageithika muri uriria u haro Geko TV. Yes bwana atia na uru ni ndire kuoega biu. Ni ndageithika baba. Good. Apotige nguria atiriri. Uthie ku mweri rita rimwe. Na urihe nyumba. Tari nguria atiriri. Ni atriza. No raria ende ti mundu waku urathi kuriha yake onawe ona ndona ndurakuo wana hau ungethi kuriha ate kuwe ate na ni atriza no yu ate akwire urihe na ni yake uritie wika
Wewe uratuma nginya mundu ayo. Tari ungetuiria andu aingi aria turaria nao marathi makagurukira iguru ni wageithio tondu ni hindi njira no tondu thirio kinya ndageithio ageithio ni pero kuma Kariobangi Bank South na gateregeithia ndani mwira tie gutucinira mbica ta thaa ici ni ndareherwo nyama kilo na ndairwo njige fridge rucio ngathi gutumwo njuri na ndi muheaga wendo moto igwa kuma gwakwa sawa pero kukochojo kabisa hau ri ni ngumuona kando he namba yake ya Arogeko TV. Yes, ndiraria nao kumako. Oraje na kuma Georgia. Ungicagira ta ndereti umuthi? Ndiye kisaga de mwana wa ndani. Niguo. Nine kiuga kia data mwana kedige kodo mathingirira mundu nyumba. Ati murihe nyumba. Owe na kire ati kwa ni twameana ndathi gwako nurare nyumba no gwakuthingirira nyumba. Ni ukinyendete. Na gwaku ndi aroke. Onake onake wenda kwendete onake aroka gwaku ni oke kuite kindu ni afatio oke gwakwa kuite kindu ndafati ndigo hende oka gatigari ha gwakwa keni kari ndi kopea ndi kire giake na niko kurehera sapa nduge wega tondu ndiramenya ndiroka gwakwa ruga sapa kire wagura gwaku ona ni ora ni kuma ni gigeni ara tenu no wase ena murugamo mwega muno mukinyaniru na tutirege Tiye gututie tu. Wewe uhana mundu ngati muno we. Asa. No me ni ndakwira atiriri. Ndakwira atiriri. Na nikiro igwa andu ingi taru opinion poll. Mwena wako iria nyingi. Ikauga atiriri. Haya. Waku ni oka arugamite uguo. Ta muraika. Ona muraika ni ega ni akuakira ndi wakare. No ni urenda kuiganithia nani? Nenda kwa mtu wangu. Mtu ni kenda nguria atiriri kuga ndathi kwa mundu wakwa ri niki nyupo tarihaga tikuga ati ndirihaga nduranyita ho gutigwa ndirihaga ni da ni ukunyete credit thikiriria ni unyete credit uga kuga tagati-ini ku ni tuthite tua kana happy icio urarega gutaraniki uratara hare he nyumba ndo ngiri sawa. Acha nisome message iko hapa. Umesalimia na koi kutoka Dodora, nasema salimia Dani sana. Ni mundu agioka gwakwa atige kindu ndimwiraga tathina kio tondu aguka kwiregithiria kuu na ndakuriha nyumba. Ni njira mundu no atiga furana thie nayo tondu ni agucoka auge ni furana acoke aregere kuu. Niki uraregera kwere no me kwithe ndani no tucoka hari mundu yugithagia atiriri ate akatega furana kwena kaurugari bas mundu coka kuga ni mesahau sota nimeikutia no ndurenda kumenya atiriri nyumba yo no mera ni kioba ithe andu moraganaga tondu obviously urathi kwa mundu no nduramenya mundu ucio no murihagira nyumba mugakorwo ni urihagira nyumba ukuhurwo Basire no kugata gata-ini ri ndugitie kunjira gutume mbia cia njuiri na ndijege Arogeko TV. Arogeko TV. Halo. Yes, ndiraria nao kumako. Oraria na mwakirie. Kuma tondu. Ugicagira ta ndereti umuthi. Riu ni ona ngwenda ngiri. Uruiri una karigida ndawa mutata. Mundu ahurathi muri. Mundu ahurathi ndare katumu kuira roiga na mugeta muno. No ndare kiga mundu ndio kapio. No kwa ndare ka mundu ahurathi mundu kwa ngwera roiga ri. Akale kia kuwaria ri. Akiriwega mundu mapiri. Ni sa thank you. Ni sa thank you. Ni sa thank you. Ndugagethia ure mitambo yako. Aya. Oigwa Dani, tewe. No me niki. Nikuigwa ndaigwa hiukirwo muno. Hiukirwo niki? Tondu hariri nguria atiriri. Toni ndirarigwo atiriri. Ni njuke gwaku, njuke na shopping. Thikiriria. Mwisho wa mweri ukinye. Na ndoka gwaku rita rimwe mweri. Njotoe thimu iha. Arogeko TV. Yes, ndiraria na kumako. Oraria na kumako malo. Yes. Ani hurikio na kwa ni ndio ndio leterista. Ndio ndio na ndinga na nyumba. We, nduka ucio ona ucio. Ugatiga ni wa muhikia.
Ucio ni mundu mwega muno. Atake? No ni guthi kung'ora tai? No riri muiritu e wira. No mera ukorwo mundu ndari wira na atindaga nyumba no gakora irio cia kwarukwo. Sa ndugagethire mĩtambo yaku. Taigue riu ndura. Nĩ sawa nĩ ũgũthwakĩrwo. Aya thank you. Igue ni uraharukwo. Atondu riu we wira ri ati ndaru. Ningĩ nĩ mũndũ ndarĩ wĩra na nĩ ũrakora nyama na ũgatutha na ndũĩ kũrĩa nyama ĩrutĩtwo. At least wĩra rĩ nĩ ũkũmenya mũndũ ũyũ. No mera tugo mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ wathi kũrara gwake rĩ, ndũmũhikĩtie. Nĩwanyita? Nĩ friend kana nĩ boyfriend kana rĩngĩ nĩ mũrata waku. Nĩwanyita? Wathi kũu ndũthiĩ ta mũgeni. Mũgeni nĩ gũtugwa tugagwo. Nĩ sawa reke tũthikĩrĩrie thimũ ĩ haha. Halo Gĩkũ TV? Halo Gĩkũ TV. Yes, ndĩraria na ũkuma kũ? Nĩ Jemo kuma Juja nĩ gũcoka ndacoka rĩngĩ. Gĩcoke ũngĩcangĩra atĩa ũmũthĩ? Niĩ ngugaga rĩrĩ. Mũndũ wa mbere ndingĩrĩra mũndũ nyũmba. Ndonia ndakũrĩra nyũmba ũmũthĩ. Rũciũ kanĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na nĩ kũgĩkĩra rĩrĩ kwĩhokana nakĩo mũkorwo kwĩhokana. Asa nona kĩroko kĩnjĩra kũrĩre nyũmba rĩ. Koguo gũtirakũrĩra nyũmba no ũkĩroko kamũra kũrĩre nyũmba. No kwano no kwano nyendete. Andũ akũrĩra nyũmba ndagĩũke tũrĩke nyũmba tũikare hamwe. Weni. No basi weje muwe chonjo muno. No ti ati kuga atiriri. Ti ati kuga atiriri. Ati tondu riu egwake ati no nginya ukariha nyumba iyo ati nigetha uthie kuo. Ai hapana. Acha ũguo tiagĩrĩire. Atiagĩrĩire hau. Sawa thank you basi ndũkĩgeithia andũ arĩa atatũ. Sawa mũndũ akũgwa mbere kũgeithia kũgeithia mbere yakwa gwĩtwo Grace. Yes. Mwana wa Juja bado. Na mami mwana wa Ebudi mũgeithia mũno. Sawa thank you ndũkagethia ũrĩa mĩtambo yaku. Okay thank you. Aya. Nwanyita Triza. Opinion poro ĩrĩa nyingĩ rĩ ĩ mwena wakwa. Tarĩu we tũngĩrora tuge ciroragwo igana kwa igana rĩ. We wĩna 20%. Mũthĩ nĩ moto andũ marakĩtwa thimũ ya. Halo Gĩkũ TV? Hello. Yes ndĩraria na ũkuma kũ? Araria na Tita Kogu ai. Magaciye. Ũngĩcangĩra atĩa ndereti ũmũthĩ? Ndereti ũmũthĩ rĩ. Nĩ andũ mekĩte. Nĩ andũ marĩ ũhoro wa ma. Nĩ ma? Na nĩo maigaga atĩrĩrĩ. Tũtige furana atĩ nĩo maigaga andũ matige furana. Nĩ matekuga atĩ tio maigaga. Weni. Sawa thengi ndũkĩgeithia andũ erĩ atatũ? Rĩu rĩ. Weri ngĩtũ kumagaciye. Na brother yakwa ina ikuru. Na Ngai amarathime. Sawa amen. Na ndereti ũmũthĩ nĩ njega. Thank you. Nwanyita. Ati auga ati rĩu kũinũ wĩtĩkagĩra burana etigwo. Atauga ati taru kũi no tũmaga burana etigwo gwake ti taru no one kaire tugetagwo rĩngĩ Jerry. Nĩtiguo. Uthio na mumenye uthio apothikĩrĩrie uthio na mumenye nake tuge rĩngĩ mwĩ ngari-inĩ mwathi na mwamenyana nako. Gaĩ kinya gwako rĩ. Hau gũkĩra bet. Tukinitumie pesa ya nywele. Wewe ukakiuga ati ai ndondo ya uro gagatumira. Wanyita. Mwisho wa mweri wa kinya na ndoro rathie kuu. Aki babes. Sijaripa hau. Si uniongeze na tatu ucio ti urimu. Reke tuigue. Halo Gĩkũ TV. Gũtirĩ na ũru. Nĩguo. Sawa thank you. Thank you. Nĩ ma? Nĩ ma? Nĩ sawa kageithia biũ. Aya. No akĩiguĩra
Nyumba ulipi, wacha kwenda kungorota. Uragorota niki kosa mundu gagaterete. Aria ni urake na muno. Aria bio. Ko mundu aikuraterere. Ni kwa kurihite makai hihinyaniri ukihinyaniria. Kwa mwira atiri. Aki baby superstar hizo ka sauti ni la kidogo. Hello Geko TV. Hello? Yes, ndiraria na ukumako. Ndiraria na ukumako. Uraria na Mary. Ungicagira ta direct umuthi. Mambo? Poa sana. Unaambia na Irene. Unaweza ungicagira ta direct umuthi. Irene nakusikia vizuri sana. Direct umuthi ni njega muno. Horona ndikiuga ati nyumba utari hagari. Ndugakorwo ugikoma. Ni mautige kungorota. Utige kungorotera ku. Sasa kindu kiatuke na andu eri atatu. Ndikigeithia maisito gutwo Helena. Yes. Na Peter gicuke ari Dodora. Aya, thengi ndugagithie ure mitambo yaku hau ikare hau. Haya, na inyuĩ kĩrĩa mũgwĩka rĩ, reke tũtue ha cira ũtuaga na ũrĩa ũngĩ. Tuaga mũnene wa thuri sawa. Wanyita. Cira ũtuaga na ũrĩa ũngĩ. Basirĩ ũgĩikara wĩ mũrata wakwa. Kuma mweri ĩmwe nginya mũico. Ndũkananjĩtie atĩ wĩna mbeca cia njuĩrĩ. Ndĩ boyfriend yakwa ndũkananjĩtie. Weterere nginya tũkahikania. Sawa? No nĩ ũreganithia na niĩ. Hihi Twezi moya. Hello Geko TV. Yes, ndiraria na ukumako. Ndararia na Charles Mwangi. He muthuri kuuga mukono wari hau. Nima. Ithe wa Shiko Blessing. Mbere mwere thengi ni nyona kana gakira gathiĩte wega. Nima. Na nĩ gaboraga mũno. Na ndaigua kiuga nyũmba ũtarĩ hagatigana nayo. Nima. Tondũ kĩngũthĩkia ũndũ ũmwe ngwĩre. Mũingĩ no akwenjũiye ũrakora nyũmba ndarutaga wĩra. Nĩ araria wega. DJ na kila kitu. Nyũmba nĩ ya goro. Na ũcoke mũndũ ũmwe wĩna hakiri rĩ. Ũkĩrute nguo ciothe ũkome mũciĩ ũcio. Nima ũng'orote biũ. Na ũng'orote. Mũndũ ũtarĩ hakiri biũ. Mama tamere. Mwene mũciĩ ngiuma na thomeri. Nĩguo ũngĩmenya nyũmba ũtarĩ hagari. Tigana nao. No ũkorwo ũgũthiĩ nyũmba ũtarĩ hagari. Nima. Tiga kũruta nguo ciothe. Ikarani. Ikarani stage by. Ni thaa yothe ũngĩũka kĩrurumĩ. Nĩ thaa yothe kũngĩũka kĩruru. wĩ wanua Max, wĩikare wĩ wanua Max. Nĩwe mũtangĩũrania kĩũria. Nĩ nyũmba cia geti. Good. Nyũmba ũracoka mũhuko. Ũkarĩha nyũmba ũkaigua ruo. Nima. Ningĩ harĩa tũkinyĩte. Tondũ mũgĩthiĩ nyũmba cia geti rĩ. Mwathiĩ inyuĩ nĩ gũkenania rĩ. Mũbatiĩ mũciĩ cost. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũhinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Haiya. Nĩkwenda gũthiĩ kwa mũhiki. Ũkamenya nyũmba ĩno rĩ. Good, nĩma. Ona athuri maigaga hiki na hau rĩ. Nima. Ageciragia nowe wĩikaga ũgatindaga wĩra ũtũmage mbeca rĩ. Haiya, Rĩrĩa ũkoragwo ningĩ nĩ ng'ombe ũratuĩra. Ĩgathiĩ gwĩka atĩ. Ũngĩ ũrakama. Hena mũkami. Hena mũkami. Koguo kaba athuri makindĩrie kuo mathiĩ kũiga tũcungwa. Tondũ no igacungwo na hau. Hena wa njuĩrĩ, hena wa iratũ, hena wa saruni, hena wa shopping, hena wa outing. Athuri mabangagwo ũguo ta kĩrĩa, no ti kwenda kwao. Na rĩrĩa ũgathiĩ gũkoma ũkaunwo kũgũrũ. Rĩrĩa ũgathiĩ gũkoma kũgũrũ rĩ. Nĩ mũndũ ũmwe njũĩ. My friend mũno. Arĩ ikanga. Rĩu rĩrĩa mwene athiaga rĩ. Nĩaheanaga ngari ĩgacoka kwa mũtumia ũrĩa. No mũthuri nĩ endirwo gũkĩhe mũndũ ũciaraga. Nake ũrĩa egũtuĩria. Na akĩra mũtumia nĩ ndathiĩ thabarĩ. Na nĩ gũka after 1 week. Ũguo ndathire kũraihu. Mũtumia ũrĩa amenyerete kĩhũrĩra ikanga rĩrĩa thimũ akĩmwĩra nĩguo athiĩ yoka. Mũndũ ũmwe akĩheana ngari agĩthiĩ kũndũ kũrĩkũ. Nake akĩrwo nĩguo kuo. Ndathire kũraihu athire handũ agetha arũme ta atano akĩmagũrĩra tũnuthu. Ngĩmwĩra mũndũ ũrĩa tũkore gwakwa. Mathiĩ tondũ mũtumia ndagĩcia mũtũrĩ no acoke rĩ. Agũthagũtha mũrango rĩ. Mũtumia aumire na gataurũ. Nĩ ũkĩrora nũ. Haiya. Agĩkora nĩ mũthuri. Nake mwanake nĩ akĩrĩ mbendi wega etugumanĩte. Eharaganĩtie. Mwĩrĩ ũrũgamĩte gũkĩrũgama. Mũthuri ahingũra mũrango. Reke ngwĩre mũndũ ũcio thoroko rĩa tarĩ nguo na ĩmwe. Ahĩa na mũcere wa mwera kwĩyaragania. Ũcagũre maũndũ merĩ.
Ai kana munyuo magego weke disaidi kumunyuo magego au ngende gwikira rugio ruhiu akomire Kenyatta mieri iri we ndio amutumia wene kugo mundu ni akitheria gwake na ikaga ko mundu mwe mpagite gwe kofika kuiga andu goko kaboki kare goko kira kumukomba nyumba na urege nyumba ni saa thengi ndukigeithia andu eri nikigeithia andu eri ni twakena muno nginya washiko press ucio kwonithia hau mbere na nashiko keme mitambo-ini nginya family yakwa na nginya andu othe marerora Gĩkũyũ TV na nĩ mwendete mũno saa thengi ndwagithia ore mitambo yaku ni sawa na nĩndĩkwenda producer itu athakire kairitu kau siku blessing rwimbo nigetha onako gakene tondu mashabiki maingi ni maraga congratulate muto no unasikia huyo mtu hana meno ndari megego na akabangira igite mutu angacokire mko mutumia wake wake riu wiri na nima nini umeneke ndio ugo tika kuthie nyumba utarihaga no ugerwo ngero winukire mutumia waku wikarire rugio nyama rimwe nduri ugikaririe ki gwaku wikare gwaku wiki atia utuge tukiuga atia wikare gwaku mutumia ucio munengere mbeca icio ngitwarire ku eka rubuka indago atiri muyo wanjoroge wona cia hea muri uhehania nacio acha kungolewa meno bwana heania ciao tondu ni manaba na mawako igego ugathekagia mundu ri ugotheke wire tungi atia nikiuthi ningi kungio konyorwo ringi ugutura ki gwitagwo ate magego mundu atari magego eragwo niki kenguru kaboga ikarire gwaku kana urihe nyumba iyo uingirage naki uingirage no ki kwiragwo ate uingirage no usamba nona usamba tiga guthie nyumba utarihaga tafadhali bethe ni undu ni ndani nyonete na nikio thukire na debate umuthi mundu agathie agacoka kwa mundu na mundu ucio na mutumia uguo ucio uga mwanake aumire kuma iguru ngorofa ya kuma ya gatano nginya thi mwanake ucio irwe ki maiga ni tondu agikindiririe ki gwake gatikuwa gwake ndaheagwo ki marigo wega ni muhahi atorire ki ana similarly hapa hello Gĩkũyũ TV hello yes hello Gĩkũyũ TV Gĩkũyũ TV mambo yenu poa sana ni wambui kazini yako ungesagira ate kazini yako ndaibeti umuthi ate ungesagira ate ndereti umuthi mundurume akome nyumba atari hakana yako angorote ndereti umuthi wambona kusikia poa we asilipe nyumba lipi sawa asirare analala aje unajua anasema must warare ai hapana aje aidha kapjo akipi nyumba alafu atalipa atalala aje hiyo inawezekana kweli hapana hiyo na niki ile tu mbia cia kuriha nyumba ci muturaga uguo mundu atarihite itura gatondu ariri jume hasogia sawa uwezi utachezaje tu mwanaume akatingia kwako aje wabo githikiriri haha ngurie haya guku gata kuma mweri mwe guku gata gata-ini ri oko ni boyfriend yaku ri ni agutwarite ringi happy mugathi mugakena ringi ni umwirite ati ndi na mbeca cia tapaga kutuma ta 500 uguo kana meri ha oku gata gata-ini ringi ni akugurire njuiri ni agutumithie gacuiri niki haha tondu ndai na mbia cia nyumba uraigua uru we besa nyumba no kinyagetha ni tondu wa riri kama oko gutire besa mtu atakaje kama kuna dono konera kwa besa cia njuiri ona mukeri mwe no yungi nima aratu kibambo salimia watu wawili watatu mimi tasalimia ugaidia my aunt ekuria keno Joke ngide my brother Shei ekuria Kawangware. Sawa, thank you. Ndo agithore mitambo yaku. Sawa. Haya. Unaenda nyumba ulipi? Haya, basire tutikiugia atiriri. Turouga atia. Tutigitua atiriri. Nigetha mwana kio kana boyfriend yaku ringi noke akome gwaku ri. Agagicokaniriria. Wakinya nyumba agakurihira nyumba. No ugota ndukamutie mbia cia njuiri, mbia cia kuria, no cia nyumba ni agakurihira. No urenda kwiganithia na nie. Na nyumba agakiriha basi ndakiriha nyumba. Hello Gĩkũyũ TV. Yes. Basi Mzuri sana. mwanadere mzuri sana. Thank you. Kwa sababu
ino ni ona hena andu atatu kwenda mwariririe Nima. ona muthurire wa gutiga pesa gwake nyumba ri expect mutumia akore arugite irio njega na akaria ri muthuri ucio ndakoma tikona mutumia Nima, good. Wamwe nyumba gwaku atiga mubira na gya kuria Nima. atiga nyumba ugo ni umire hoine ni urenda irio Nima. eko hena mundu nginya ihwana hu agatiga pesa ri Ngoko soro ugatirire ikira nyama fry kando. ikirenda mafurahi na ndogekire thumu ingi Na drama nyumu. Ngoria kaundu kamwe. na drama ya kuria kumite My friend. ingi nada mundu cyo muri gatheti nake haure ndaigwa kiuria tiriri wathora muhiki autini mwandi mwari ya mwandi wa ngambia cia kuri nyumba na ukoma gwaku kuria autini cio gikiri hita nyumba Nima, good. Ni tukiruga kanyama wega turie. nicio gikiri hita nyumba ni nyumba utari hagari Tiga guthii. tiga nayo Nima. wenda gatunda kero kinyori mbere Nima, good. ne mutumia gwaku kuri uri ha nyumba Nima. wapo ni nyumba cia geti Niguo. nyumba utacoka muko kari hari witiga nunayo Nima na nyumba urari ha 3,000. ucio ki nikucia tumia ari no maraigamo ai anake Nima. anake makare mone kuruta mawira tugenda gukinoga umenye kuigwo wiki mwe na keri umenye kiria gitumite wigo kuno wakinya handu uremwo umwiri uremwo na gukiruta wira witenda goja jana pepa bagi uko mundu ni yani cia gwake Nima. na nyohani na cia gwake Niguo. amenyera gwake tondu riri ukikaita futa ni tuigorota nawe ne Nima. ndagutwara mtingi wale nyama na miria ya ciara tiga haria metha-ini wakinywa waini iri ya goro Nima. ucoke mbogere no nyumba ya goro na undu ucio undu wothe watuma wiki uguo riki gwaku no mukago no kuheo tugu mbeca icio nduhuthira na ciana ciaku Nima, hau ni uga Na gwaku kuheo tu. na ukahota kuiga family yaku na njira iria yagirire Nima. mundu akiriria gwake Na by the way no wega tondu heki gwakwa kiangie tondu kianginyirira tondu riri. Gwaku ukuheo tuhu. No na guku ri utinde ukiruta mbeca ingi anga cia njuri anga cia ki. ucokeri Kabotaini ciana ciaku. nyokeri ere mori mwarume twene ni mukwa mundu menokio meragwo mahana nyamo ko mundu cio ngengana huthira 6,000 kana 7,000 nari haria ndekamwe huthira ngiri icio ciothe niki ndabagikindiririe gokera gwake mbeca cio niekota kurihira ciana kana gwikira mutumia ke kaundu kegakene nake enjoy gwake Kana gukigura ciana ona ari tukuo. musiko na ciana ciaku ni cimbite wega Isathe. ukira ugia gwitia na kuna ngiri 8 na ngiri 7 na njiro rathikinya kota Na athi kamwe. Na atumira ngiri 10 acoke athi kamwe na acoke inuke gwake. na kauka mwone nginya mwikia karakara umuhuthire mbeca cio nginya ndwahotha kumukenia thi kumuhaka giko Ngai thank you kigeithia andu aria atatu. Thank you bro. My friend. Emuhurire rwimbo rwa Chico Blessings rũu ũraigua rũgĩte nĩ mũthondeka koraga mũno kairĩtu Chico Blessing. Producer witũ nĩ araigua nĩ egũkũhũrĩra. No nginya akũhũrĩre. Aya. No akĩigua. Na producer nĩ tũngĩkwĩhoya mũno. Ũtũhũre rwimbo rwa Chico Blessing. Atwĩra. Na Nima, tutite agũgĩgamba guku. Hũthĩre ngiri 10. Coka ũthi kamwe. Hello, Giko TV, yes? Yes, ndĩraria na kuma kũ? ũraria na Kenyua niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Nĩ ndĩrakũigua wega Kenyua? ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ona niĩ no njugire mũndũrũme ũcio nĩ andabu atarĩ gũkoma kwene kũng'orota arathiĩ gũkoma kwene na akang'orota rĩu ndakang'orote ndabatiĩ kũng'orota kwene nĩ andabu atarĩ ngina ndĩmwĩrire ũguo amenyage ũguo No kũrĩ ũtarĩ handabu ũcio basi. ũguo ti wega nĩ sawa ndũkĩhatũke na andũ erĩ atatũ Kĩmũkũngarũka. Hello Giko TV, nĩ tũrakũigua wega. Ni auga atĩa? Aya. Ona aria kĩkĩ? Aria kĩkĩ? Kĩmũkũngarũka. Auga atĩrĩ mũtirĩ handabu. Mũtirĩ matiri. Ndũrĩ wanyu nĩ ndarĩ handabu. Kũthi kũmũrota. Lakini rĩ. Ta mere nake njaruo mera mabaiku kũng'orota kwa wenyewe. Kinka koko. No igua rĩu ũhoro ũcio.
akijia kumeja tiratiriri Chini kwambia hivi Dan. Akijibele ngai amwe wakurathima. Roma akinyi mafota nale. Ona kodera igwa gikuyu ni ageragia gikatia. Auga tesalimia Dan sana umwambie siwezi ngangana nikizurulisha mahindi ya kuchemshwa alafu tena mwanaume anakuja kulala kwangu. Hiyo nayo never. Nurero. Tarebia akinyi. Akinyi na kijana. Akinyi bera inya. Iwijo. Nango maduong inginene morora mwere mundu amorote gwake ari he nyumba na kejaru inka dudududum dinkonkum dudududu kejaru bera hinya nango ai isingorota ri ana message si ha by the ndona itha nira tiketi dakika nini by the few soma message Niki Bona usita haya kemukugaruruka Niki akirudi ndani yake angekuele ufai kwenda kwa mtu ati unangorota alafu unaambia mtu posha hiyo kafori mnilale kidogo kesho naenda job na tunamenya atirire mundu uyo kirire kuri ile tumakorwo mekio by the way mundu uyo okire na ndarihite nyumba gwaku okira wa murugira matumbi ma gucamura ma boiro na iria wasamurira mundu ucio na ndagicokaga na thutha gucokia ngatho akona ni ndaria gwa Triza Ndani kwa Triza no kaidani kuna ndo makoro mahana ugo na ni tondu nyo ithidi kwire debate aire tumatomete message yo makauga Triza angelile hivi tunafinyi ne turahinyerereka uko mundu akauga Triza ni ngoragwo na mundu no mundu ucio ri okagwa kwa ri njuka agira akorerio ndugete ndimusafu ndimutwarire mahe bafu kiroko njukire at least njua naenda job ndimurugire sai ari ndokimute ndimurugire sai ndimwikire everything no koneka toast ugo mwikirire hau mana uramweka mundu favor tu kwa nyama toni umwendete mundu ucio nginya gucoka na thutha kuga ni ndagetiga mau matano mamundu ucio arathi akora ringi thimu o agiuka na kamuleo wewe utuke kwira gwatera maragugire maranjira tiriri Triza ithu twitagwo atiriri o tukomuru we gwitetera ni mane matukuawa yani guria tiriri yani ni kangoroto nginya wana tairatu haria ndaihu nginya mundu akarigo na beno ne ya ukuguru guku kora iyo Wewe ng'ania na mundu kiratu ni kinene hare kiaria murango-ini tafadhali agikorwo mana mandu kuhota kurira mundu nyumba matiga guthie kuri andu mendete kunywa ndu thakame ndani we ura kana mundu ucio akinya na karenyu ari tumunywa go thakame we no ndiroria ni sawa ni Dan karenyu munywa go thakame ni sawa Dan kenyu mutunywa kiria thakame dinarega ona nini njagirirwo thengi wina thina ukajira Triza njikiria ngirigiri ni kuguikiria no thina wanyu ri gutumire ukahe muhiki ungi tikuga tutingimuteithia bas ndakunyita we ndungihe abotige ndungihe ati kuhe muhiki ungi no ni ndakuhe ri ni urahota gwita mundu ndani na ni ndi mundu mugima hakirire undendete everything kira kindu ni urahe gya kurendia girirwo ni kurehe mundu rume ungi nyumba we no wenzagirwo guikara nake tano niki ona ngai ni aregete mundu wa thuri 10 na niki mukoragwo muhiana uguo taru nona ngurie nona you can't talk well no ukarita rimwe ketwere otu Dan please ndakona tari matharau hello Geko TV Hello Geko TV yes ndiraria na ukumako weno warekereria debate yo muthi Sa ugisagira ta direct yo muthi atiriri ya Dan ni dai nika kujude Nego? Oh, karaki mo to ya atiriri ya mo to ni o bawo Nema? Aya o bawo ni ya Aya, dari todo ndio kare. Dareda huko. Huko ya kuhubika. Nema. Hata kikiria ni hapo ratenda kioi. Kiena. Kwa hiyo ni okirare. Hapo mimi alikutumira alimu. Ukiona dunia. Agathiri ngia kuhurira agicoka. Ona kile ndio alicoka. Ana ukoro aje. Niguo? Aikaranga kwa muhurira ri. Utagia nge. Niguo? Ni harinaho ndisake. Hau hena gathina ni mo okari at least umuikarie thio muri ati tuguikara atia haha.
umurie na tando ni uthiaga na ni unjira ni ukundumira na wathi ndutumaga na nduhuraga thimu ri umuthi uracitiga haha ndukareke ume kuu atari atagutigeire mbeca tando athi ni uguo yagikwira ndari uwe thina wao ni uguo no ri nguri atiriri hende kinya rimwe agakuhe rimwe ni ndakuheaga hau asa ndukanyua thakame my friend ndugetikire kunyua thakame no tondu ni mwendete ria morikiria hau tondu ni ndumwendete ni umwendete no ni kwa hinda riu atari hari kuria thia kuruta ni kwa hinda riu atari kugo he hinda gukinya hari kuria athia kuruta we ni kuonona atiriri mugugiria atiriri kure ni arakora gwira no na ndirio mugiku ngikwira kiugo kimwe mugiku ugiria atiriri gutiri mundu murume munini mukia no anyita no ni wagirite kuruta atiriri oneka Nema hau ate na mana ndaramenya irio icio kuria ciumite Tandu ngi no akore ngi no athie ringi to no akore ngi ni athire ringi kire giothe ekungaritie na nuwe kanju ni kanju ni cia mubora ciothe kana ringi ni nyito ni thigari ciothe ngi ni ndete na nyito ni thigari ciothe no ndungi mutuira niguo njitagwo ndugetikire kunyua thakame maici karuraniro we aya thengio naitagwo Dona producer kama mbaya inaleta problem mane turetekira mane mutukone tani madhara mama thimu ni nyingi message ni nyingi ma iwe ngi by the way mat uri sana masa mbaya rekiriria producer kiko mumpetu hello Eko TV Hello Eko TV yes dalia na ukumako oranje na kinywa kuma kimangaro mwana wa Ithaka so ngicangira tendere tu umuthi ni wahinga wenda guthangira atiriri ana atumia acio maretikiria athuri ne kuingira kuu ana wale andavu matari tondu no uramenya wega ti muthuri waku no kamuhingira kuu na ni uretekera aingire kuu na mugaikara na mukaria na mukanywa na mugakoma ona akiri unetigu yotimie ona kiamenye ugutia kuja ndiameri mtia bas ndakena my friend thank you kirekireria muthenya wa muthi debate yo muthi ni yathi ithite mnua sana na ithite mnua mundu ha uranjira etagwo ndungu kuma bama akanjira debate yo muthi ni yathi ithite mnua na ungeria tiriza muno no mundu ndagire guka kuria nyama rucio ndeko woru muno saga igadi debate yo gakera muno ni tondu muthenya wa muthi muthenya wa mande ni muthenya twatindika debate itu ya muthenya wa mande na twatika au kinya mwico na ngwiraga wega mwirori wa Eko TV ati utangiri haha kana utangiri haha ri utangiro korwo ugitweka tukigwo tukiaria no tukiona ta turege ariria nawanyita kana tuhiera ta no gwire tinda ta no wigicie muranga eitire kuga gikutwa tukiuga ta ri gukwa turakua tano no to ni tunaga ugitucokeria tugacokia tukandika message Facebook ni cio no kuigwa tiri hura message muno na ndana thaisi no bado no kurega tugakena tugacokia tukauga atiriri tondu ni hotithagio gukorwo ina mbeca cia gutuhurira thimu ri ngai ucio ukuheaga ndakana kwagi na twakena muno muthenya wa muthi na tuga atiriri murugamo witu tuga atiriri nyumba utarihaga ri utigare gukatia gukoma nawe tondu waga ore ureciria gutinda ukireye kuga to nigetha akurihe nyumba ri tiga mutugo ucio witegemere nwarekia Anu mwirore rwa Eko TV geto Triza by the ni thengi ni gutunyitira ugwa mwatunyitirira mama ngai wa moya murathime kuri guothe murithia ngai agaturana nawe na kire giothe uritagia ngai agakuhe mane thengi mane mutunyitagira na njira nene muno ndiwe tungimuhe ki no ngai uri turamuoyo kire giothe uritagia kire guothe urithiaga ugathie wekatia ugaikia nduona ukaruta ki kiungo kira kinene kiungo ino wega bethe ngai wa moya kurathime utuko mwega utuko ihuritwo ni gikeno
Ginya muthenya wa Monday tugacemania haha o thaa 3 nginya thaa 5. Ngai wa moyo amurathime. Bye. Lakini usilale kwa mtu hujalipa nyumba. Na wewe usitinde ukitegemea ati lazima watu upewe ulipiwe nyumba. Wachana hiyo na tutalipa nyumba. Sawa.